na mathina mau, but again nimetigagira ni undu wa ringi reception ire gukora. I know. Ndakwenda kore mundu ekumuthinikania, you know, enda mundu kumu understand na mwaririe kahora na mutaririe thina ucio kuhana. Takababa. Robenda. Madro kahora. Kababa ni enda hado gutwarithio kahora na thikiririo. But tugigituika ati no guthiftai ndu ringi no wetigira shame, no wetigira ringi guthi kuheana mathina maku, ni ukuriski wikiro katheta. Okay. Na katheta nayo ni korwo ari murigo ungi ningi. Na ndingenda tukinye hindi ya gukorwo ringi ugikiro katheta tondu ni thina ungiathondekirwo. Koguo ni wega mundu oke kana ringi igua ati nginya blood oil ngi ni kurutwo. Ni arutwo. Ni ikinyaga ha nigetha tukeru ni kurutwo complete. Igituika ni athukanga pio. Blood oil ni tuika damaged pio. No irutwo. Kana ringi no agia na mathina ma cystitis gukorwo ringi ma infection ndirathira. Mathina mekara magicokagira. Ni wega tutigakinye hindi yo because ni mathina mangithondekeka. Kana ringi kaiguaga ringi mundu ucio ri tondu macu ciake ni ciathukangire pio ri no athire kindu gitagwo pelvic floor management. Agithia thibitari guthi guthondekwo muscles icio. Handu atukinye hau ri kaba tugie na guka thibitari. Again athuri most of the time hida magia na mathina macio matanakinya gwiko kindu pelvic kana ringi pelvic floor management kana ringi kurutwo ni magia nginya na mathina ma hinya wa undurume. Oh really? Yes. Okay. Ona kana ringi ona kimutumia ucio kagia na mathina ma ringi ena ruo ringi muno hida thikahinda kanini kainda manora na muthuri wake. Because ni njira no ya mathugumo iratuka affected. So athuri aya aingi mokaga ningi thibitari tondu ena thina wa hinya wa undurume. Akwira ni ndagitari anga ni thina wa guthugumo ndikire na thina naguo muno. He dawa cia mwena uyu ungi. No utume. No riu ri ndaenda guthondekwo thina wa mathugumo, ndaenda guthondekwo hinya wa undurume. Which it is okay, but kwiraga atiriri no githambe tuthondeke thina uyu. Nigetha ngakoro no tukuhe dawa kana ringi ni gukirwo kora hinya ucio urorira. Githambe tuthondeke thina because tutenda ku risk gukinya te tukira katheta. Yes. Tukiri horo wa mathugumo ri. Mathugumo natural kana mathugumo atari no gwatire makoragwo mahana atia? Mundu athia kahinda kanini gikombe kimwe. Yes. Ke mathugumo. Normally bladder holdaga 500 ml. Or half a liter? Yes. Okay. Koguo ni kuma gikombe kimwe kana ikombe igiri kuringana na uri unyuite. No ikinyie 500 ml. Na tugire ubati guthie after 3 hours. 3 to 4 hours on a normal day. Wow. Koguo 500 na wewe uthi maita maigana. Mana you lose a lot of ora nyuma mai maigi. Na nikio ubati ku dehydrate. Kuhydrate, sorry. Because you become dehydrated wathie kahinda kanini ni ubati ku hydrate. Yes. Na of course no urake lose mai na njira inge kono urathithina. No uria rera rikihana noguo kaingi. Yes. Uthi yake kaingi. Na nikio igua hindira rera humid kana ringi gutari na no rugari kana gutari na riua. Ni muna thia kahinda maita maingi. Tondu mai ndurathithina. Yes. Koguo mai macio mothe handu ha gukorwo kiruta mai na ngothi macoka mothe marauma na njira ya mathugumo. Koguo mathugumo mega mahana atia? Mathugumo mega makoragwo tumetaga amber kana ringi matifati kwa mahana turungi no matifati kwa me clear. Me hau gitagati. Karangi kanini muno that amber. Kanini muno. Ndofiti ko ringi marito muno. Tondu hinde wakathifitari nikiona wathie kuri ndagitari uheagwo kacuba clear. Tuka kindu gitagwo physical appearance. Na ndwekire mene ndwekire mai. Na mai. Muyonagira maundu muno hata kuona ringi mundu ni athie kahinda kanini ona mahana kaba ikira tumai to ni akugira mai and you're doing yourself a disservice. Imagine na ukite nigetha tuguteithie so twamba kurora physical appearance ya mathugumo na mathugumo ni matuteithagia muno hinda tureka kindu gitagwo kurigita mundu because mathugumo hinda bwetio ni ndagitari in fact urora indo 10 10 thina mathugumo. Yes. 10 parameters kutola thina wa mathugumo ituonagia liver yaku ihana atia kidney ciaku cihana atia sukari ituonagia mwiri waku sugar levels. Yes, ituonagia mwiri waku wothe urio hana na niyo tuha guideline kurora atiriri tukurora mwena uriku. Tuguthi mwena uriku makiria tondu nginya makoro nginya mena nginya thakame na ndukuona we no makoro me normal no drona tumitahe material iko ringi mena thakame mena mahira mena bacteria ndungemenya no hinde mathugumo twa moya
twarora kindu gitagwo physical appearance turore those 10 parameters ni tugaidaga maki tugakindu gitagwo centrifuging tukakioya kindu gitagwo deposit turora under the microscope ni tukuherugana rwa mwiri waku through the urine. Yes. Okay. Kugo mathugumo maiga matigakome too clear. Not too clear. Na matigakorwo mamata muno makome hau gitagati-ini. Tugicoka hare he thina wa nerves ri unyui wa njohi ri tugire muscles ni relaxaga ri no we to an extent no hutia nerves. For example, the addicts mundu agithie to an extent ni anyua njohi ni ahutia nerves ri ni thina ngirehe thina wa retention. Yes. Ugituka te nerves yaku tuka affected na turacihũthĩra muno nerves ici hindu athi kahinda kanini no tugera mathina ma njira ya mathugumo kana ringi complications ya njira ya mathugumo. Mamwe mamahitia maria andu mekaga rĩrĩa mekora mena thĩna wa mathugumo from the patients. What are some of the mistakes tureka tukehatĩrĩria muno? Ni kuoya tari normal, ni kwe diagnose, ni guthi kugura dawa over the counter utaroreirwo ni kiki rathi na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tumaũndũ tũtũ tũnini tucoka tugatuika kiundu kinene ukaigua mundu ucio thina ucio awambirie tane muno emunini but you just cia no ningi no tumathina twa kawaida uturite ugurite tutawa. And what really happens is wagura dawa because wagura dawa cia njira ya mathugumo ni horagire mathina maria we namo. Kama kiria kama horere kama kiria but thina ucio gacoka and the most thina ucio ikara ugicokaga utukari current no gurathi uthukangitie njira yaku ya mathugumo kuma hari mathugumo mathondekagirwo kuma from the kidneys because ginya hari mathugumo magira thina wa urethra because mathina maya mabagia kuma na nja mabatite kuguo no mabate makinyi ginya kidneys ciaku. Yes. Na ciana no nyitwo ni thina uyu. Yeah. Thina ndu tuka hatiri mundu tanginyita. As much as story gati ninyitaga andu mathiangite kiena miaka but ona ciana ni gia mathina maya. Tukiari horo wa hygiene tondu kaingi ona tukiari horo wa UTI na no nyende turirikanie ni hari uria toguo ni kwimenyerera kinya mu specially atumia no nyende turirikanie nigetha tondu ni njoma mathima maingi na ni maumaga hakinya ni mibangire nima tondu tuigua taitho tumia tuhuthagira ta tissue muno ndu wa liners no reke turore horo wa hygiene to muno no horo wa mianikire itu ya nguo no horo wa mithambire na withamba na tutige dodging atumia tutige utambana na kurugu tutige wikia indo nyingi na kuu thiini you know na mianikire ya nguo most of the time cia thiini ni sikwenda sikania ni riwa kisia ni kuoja no ugicigire gacukai ai korone no nikihurwo wega nikihurwo wega. Okay, nigetha na tuona monye ukianika nguo nja nduri na thina. I really wonder how we used to survive in high school. By the way, diwe kana ni diet no na twakaragia githeri muno na gakwa ga stage very fun very tricky tondu ga stage kau ni andu gimakona tumathina ta UTI. Yes, by the way nona aire twa mari high school kana andu aria me that area kana aria me boarding school ginya ciana cia boarding school mathina mo makoma mari maingi muno mato UTI. They are spoken and unspoken. Kula gimaragira kula gimataragia. Tondu ngene yakirigwo agithi kwira muciari wake na mathina ma UTI tukaru ninge. Ni waganika nguo icio nja. Ako heka stage andu masafaga kana airetu horo mathina ma UTI ni aria me boarding kana aria me high school. Ni undu wa mianikire ya nguo mikarire na hygiene but na nimekwenda kwaririo muno because tumathina tu no tumakua mokaga na tu nginya mundu ya kurire na nginya mundu akora na mathina macio tukora nginya mari mathina ma infertility mathina majira ya mathugumo mathina ma recurrent infections ni uru muno no umenyete ihinda riu niguo amwirite ko ndokonete kahinda gwa kahinda karaihu so ni hendu ramenyera maundu mau na of course ni kuri nginya gukianike mianikire ya nguo na riu nguo iga hygiene ta riu kwihura ni formula yayo. Yes, we start from ola tutigate turoima na mbere tucokete na thutha. Let's just pamper like this. Okay. Tap okuhutia ro uguo tutiguma na mbere na thutha kana kie hivyo tu lakini tutumire tissue njega tutumire tissue okure irabururuka ndarame yakora ziumire tondu taru ne ndirona kaingi ona tugikua tissue ri thiko ici tukamekue tu ewo open because egutaha germs uwo ni wega kugura turia twi package at least you know maundu no maigi iwe ikunuritwo ri wahingura ni uguo imagine no me expose ni umikirie bag ni umehutirie ni unake mundu ngi ni ahutirie
It's very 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 hygiene irabatarania muno especially kuri atumia. Yeah. No meru aiko ni mutumia ucoke murareke na mundu ninge ni uguo. Niguo. Na ndona ga direct andu akiuga ithuothe tu introduce ro guthambia ngitwikira tuthambagie ta Muslim brothers tondu mai ni mega. Ni mega muno na ngituga ona guthambia tugathambia hatari na indo nyingi turekira hatari na thabuni o guthambia hatari na maundu maingi. Ningi ona guthambia kuna kurabatara hygiene. Ndugukioya kifuyo kiu ningi uthambitie you know. Basically reke tuge atiriri reke tumbe turie wega kwamba twambe turie wega irio cia kuhe ona gifuyo kiu uthi ukinyite ukore mundu kunyitite na giko you know no ikore heka bacteria gekuriskirige kaingira thiini wa mwiri waku hena thigari cia kuria kana gukoraga ugie yogurt ni njega ni njega na antioxidants mirire itu reke tugerageria hanini mirire tumirore wega right tugikona ku Dr. Caro tugiubatara all right niguo thank you muno Sinzi na return Dr. Caro Moi tukoragwo kundu kuingi thiini wa bururi wa Kenya mathina ma turaririe ni mathina makao mariko na andu matigetigire kwa guturehera thiini wa thibitari citu ni mathondekagwo magathira no ngikara namo ni megukugia return Dr. Caro ringi kuma Kawa Health Clinics tukasarani na Ikuru na Thika kundu gutiganite thiini wa bururi wa Kenya ni wega mundu ahurire thimu nigetha amenye haria tukorwo tucemania nake in case angikona mathina ma tukorwo tukiaririria namba yakwa ni 0726 331 747 0726 331 747. Yep. Aniguo ni gatho muno Dr. Caro twakihoka ati you know ora twari haha ri mundu ni gukorwo agiteithika nigetha tuhote gukorwo tugibacirira tondu twi mirimu ingi ndionekaga ino mundu urakurira na thiini na ndironeka kuguo ni wega muno na ni gatho ni guka na kugayana mathaa mau na ithue. Thank you very much. Mwirori wa Kameme tukinyi hau ni undu wa mathaa maitu nigetha tukorwo tugikingira thiini wa ikereka riu ringi tunyitanire na Dr. Dan Gikonyo wa kuma kuria The Karen Hospital ni tukwariria uhoro wa thabari yake ya kurigitana toni akoretwo thiini wa urigitani wa kindu gigwitwo cardiology na vascular diseases na bado urigitani wa mirimu ingi na ni akiri na ibuku andikite rietwo Doctor at Heart ria kirorete agakiandika experience yake yothe ya miaka mingi and experience ya over maybe 30 years akirigita mirimu ya ngoro na over like 40-50 years akirigita mirimu ino ingi kugwa thiini wa udagitari kuguo ni wega tukeranirie nake na ririkana no ngukunengeria shekeri thiini wa *317# gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na ugakorwo gikihotanira haria thiini wa guthura box between box number 1 all the way to box number 5 no ugakorwo ugikihotanira shekeri ciaku ririkana twina muhotani ungi umwe na ni gukorwo ugikihotanira hau thiini wa *317# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugakorwo ugikishagura between box number 1 all the way to box number 5 each and every box washagura ina shekeri wakorwo ukiri muhotani witu tugacokeria guku thiini wa Kameme TV wa mwambiririo ni wega tukoragwo tugikirongororia ugima witu mwega wa mwiri na thiini wa bururi witu wa Kenya marigitari maria me ngumo magikigwetwo Dr. Dan Gikonyo na coincidentally makira mutumia wake Dr. Betty Gikonyo ni maumagira thiini wa marigitari maria makoretwo meho ni kana majiririe The Karen Hospital ni makoragwo na kindu gigwitwo Heart to Heart Foundation na ni kwe niwe dagitari uria wakiritaga our third Kenyan president president the late Mwai wa Kibaki na riria wakigwetwo Dr. Dan Gikonyo gakimenya koguo twi moko-ini mega hakinya ni maundu ma cardiology mirimu ya ngoro vascular diseases na ni tukwaria uhoro wa kindu gigwitwo lifestyle diseases na thabari yake thiini wa urigitani na ni wakuria mwena wa Nyeri riu akiuga ni makwao mariganite na Wangari Maathai na Dedan Kimathi koguo kuria ni legends gwiciria makiumite kuo. Good morning Dr. Dan Gikonyo. Good morning. Ohoro